Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua na ũmũthĩ ngĩkorwo ngĩrika ndereti-inĩ na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue mawoni mao megemainie na ũrĩa biacara cikoretwo cihanĩte mwaka ũmwe thutha wa mũrũrũngano wa rika rĩa Gen Z ũrĩa watabanirio mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Kuma rĩrĩa mũrũrũngano wekirwo nĩ mwaka nĩ mũhĩtũku na Gen Z mateta marĩa yathiaga kwarĩrĩria thirikari ndĩamaiguire, koguo ona biacara ciacokire ciothe cikĩgwa. Na rĩrĩa ũrona ona marenda kumĩra, marathiĩ kwarĩrĩria ihoto ciao tondũ aingĩ ao matirĩ mawĩra. Andũ acio nĩ athomu, ũngĩmathikĩrĩria TV-inĩ maragia gĩthũngũ kĩega, mena vision njega, koguo nĩ andũ mena sober mind, koguo nĩ metererwo mathikĩrĩrio na ũrĩa maranegena gũgetĩkĩrĩka. Ona rũciũ nĩ metĩkĩrio maumĩre nĩgetha kũiguo ũrĩa marauga. Na angĩkorwo we ũragĩtongoria ndũrenda kũigua ũrĩa ciana ici irauga rĩ, we ndũkĩrĩ mũtongoria, tondũ mũtongoria nĩ agĩrĩire kũigua mwana wake ũrĩa aramwĩra, niĩ nĩ ndĩrenda ibuku, nĩ ndĩrenda benjũ, nĩ ndĩrenda kĩna, ũkarehe. No angĩkorwo mwana arĩgwĩtagia kĩndũ ndũkũmũnengera rĩ, ndwagĩrĩire. Koguo atongoria othe mathikĩrĩrie ciana ici ũrĩa irauga, mamahe kĩrĩa marenda, mamahe mawĩra, nao okorwo matirĩ na cioneki ciao rĩ, mamete mamorie ũrĩa mangĩka tondũ mena ũgĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kinyanjui, ndutaga wĩra wa kũrogota plastiki thĩinĩ wa ndũnyũ njerũ. Kuma thĩinĩ wa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yekirwo rĩ, ĩno ya finance bill rĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkĩkaga, gũtirĩ ona ũndũ ũmwe wathire na mbere, ona kĩrĩa gĩothe Gen Z maragĩrĩria rĩ, gũtirĩ ona ũndũ ũmwe wekĩkire ona hanini. Makĩria nĩ gũthĩnĩka, gũthĩnĩka biũ, kwaga nginya andũ makĩaga nginya gĩa kũrĩa, makĩaga mbeca mĩhuko, makĩaga nginya ona mbeca mangĩrĩhĩra ciana cukuru, ona makĩria matuka-inĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa othe maigĩte matuka rĩ, aingĩ nĩ kũhinga marahinga. Ũngĩcũthĩrĩria ta gũkũ ndũnyũ njerũ rĩ, andũ aingĩ nĩ mahingire mawĩra na makĩhinga mawĩra biũ, ona makĩria nĩ gũkorwo atĩ nginya mabarabara nĩ mathũkanire biũ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩthiaga na mbere. Mau nĩmo makĩrĩ mawoni ma aikari a Nyandarua na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na angĩ ao nĩgetha tũigue na gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ maũndũ ũrĩa magakorwo mahana, kuona atĩ nĩ gwĩtĩtio mĩrũrũngano ya kĩbũrũri ya gũkorwo makĩririkana andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.